Amen, amen. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Tũnyorokie kĩharo. Tũnyorokie kĩharo. Mweke ũyũ nĩngwenda kũnyita ũgeni Pastor Dan nĩgetha tũhingũrĩre na mahoya na tũhe kiugo. Karibu sana Pastor Dan. Na tuombe. Ngai mwene hinya wothe nĩ twagũcokeria ngatho nĩ wega nĩ tondũ wa ũrĩa ũkoretwo wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wĩko wa